even the youth. IEBC kugane hariria gutafania ithurano nini mbere ya rugongo. Mehariria maithurano nini gukinya Gacumbiri. This counter assembly debates and approves the removal of Honorable His Excellency Amos Kimomi Nyaribo, the Governor of Nyamira County, from office by way of impeachment. Na Governor wa Nyamira Amos Nyaribo kuhagurwo. Wega muno mwiroreri wa Inoro TV ni twacamanio ringi ni tondu wa mohoro ma Inoro hwaine amukira ngeithi kuma kuri timu yothe iria haragiriria mohoro maya kuma guko Communication Center haria hothe uri we uri thiini wa bururi ona nja ya bururi ngeithi nyingi muno na karibu sana mohoro-ini maya ma Inoro hwaine njitagwo Kamau wa Kang'ethe na Liz Wangari ni ucio murona akiaria na moko tukwambiriria mohoro maya na ndeto kuma county ya Nyamira. Na bunge ya kaunti ya Nyamira ni hitukitie mutaratara wa kuhagura governor wa kaunti no Amos Nyaribo. Arathukirwo mahitia ma uhuthiri moru wa wabici undu na kwagarara watho. Governor Nyaribo ahaguritwo thutha wa MCA 23 gwikia kura ya kumweheria wabici gatagati-ini ka MCA 31 aria moima bunge-ini iyo. Ikuwa wa Boshi ni oratuhingurira mohoro ma Inoro hwaine na ripoti yo kuma county ya Nyamira. Biu ya mgambo ikimbia kuna nini? Riri ithurano itanyitwo gutafanio matura-ini matiganite guku bururi-ini. County ya Nyamira ya kuingira ithabu-ini iria gucokira ithurano thutha wa bunge ya county ino kuhagura governor wao Amos Nyaribo. The governor received the arrest, he received the wrongful salary that is talked about, and the money which was meant for Nyamira people has already been recovered by EACC. Nyaribo ahaguritwo thutha wa gucukirwo mahitia ma uhuthiri moru wa wabici, gucagura amemba muthubari wa keroka mugaru na watho, kuhuthira budget ya bunge ya county ino kuhitukia minister wa urimi mugaru na watho, na oho kuruta wira na njira iri na muthutukanio. Gavana uyu akigeria gwitetera kuhitukira wakiri wake bunge-ini atongoretio ni wakiri Obuira Temo mbere ya MCA aya 23 macuke miti na kumwikia nja. None of this has been substantial. It must be serious. None of these are serious. It must be weighty. They are hanging in the air. They are not weighty. They cannot stand themselves. There is no clear violation or breach of the Constitution. Dereti ino iratemanitio bunge-ini ni MCA wa Bonya Matuta Julius Kimwoni Mwatere. Riu maitho mothe merekeirio bunge-ini ya Senate kuona kana ni ekuhonokio ciarera kuma ithano-ini riri. Members, His Excellency Honorable Amos Kimomi Nyaribo, the Governor of Nyamira County, now stands impeached. Handu-ini ha Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikuwa wa Boshi. Aikari a barabara ya Kimbo guthie Matangi Junction marokire kururugana kiroko kia umuthi na kuhinga barabara makemenereria guthuka gwa barabara ino iria ikoretwo ikimatungia ihera inene. Ahuri biashara mwena uyu maruga biashara ciao itikoretwo ikiruteka wega ni tondu wa rukungu na indo guthuka. Mwandiki witũ wa mohoro Weru wa Mwangi ni wori na riboti ino. Aikari maugite ati barabara ino ikoretwo ikimahinga magithie wira na kumatungia mihinga miingi ta gukinyaniria mihango yao ya o muthenya. Matereba a ngari na nduthi makiuga ati ngari ciao cikoretwo cigithuka mahinda kwa mahinda kuona barabara ino ihuire marima. Siku tunaenda pale kwa garage unapatanga juu unaenda hivi mguu imetomboka, unaenda hivi inataka mafuta ya shock.
Juu ya zile mashimo tunapitia huku daily service. Kuna wakati hadi alikuwa amesema tutatengeneza hii barabara. Gavana wetu alikataa. Sisi hatutaki kujua ama mtu mwenye anatengeneza ni wa Juja ama si wa Juja. Ile kitu sisi tunataka ni maendeleo. Enemeka wanaduka marauga ati ona biashara ciao ni ihutitio muno kuona andu matiguraga indo kumana na rukunguru ruria rumatungitie hathara itari githimi. Na ru marukunguru rukaingira kinya andu makaremwo kuria wageria kuhitha irio na fulana tondu rukungu niratugia kaya andu akai mwathani matangituiguira tha matuthondekere bara ino tondu ni tugiite ihinda rinene umuthe wandikwo ndwira rucio gacari rugabutwo jenzi amatire na mawira tondu bara ngithondekwo kundu ni kugia wira na makota gwikuria mang'urukitio ni kiria maugite ni guikanirio ni thirikari ya kaunti ya Kiambu na thirikari nene gukiri uguo maugite matire na bata na tabarira cia kuhurwo njeki makiuga bata wao ni bara njega cia kumahotithia gutwarithia mihango yao na mbere tono magiturehera nguku na ithu tutistionaga matituthondekere handu kinya magiturehera ngurwe na nguku kiria turahoya matangi ututhondekere bara ni tondu ni tugiikite ihinda rinene karu ni tukinyite muico tondu kinya andu maraciarira bara. Ngiribotera Inooro TV kuma Juja kaunti ya Kiambu ni njitagwo Wero wa Mwangi. Wabici ya munene wa thitango cia muingi ni yendekithitie gucenjio kwa watho ikiuga mahitia maingi ma ateti gutuhukwo magaga guthitangwo ni undu wa kwaga kurumirira mitaratara na wira muiganu. Akiaria mbere ya kamiti ya bunge ya wiguano na wiganania wa mieke matura-ini, murugamiriri munene wa thitango Renson Igonga augite ruhonge rwa uthuthuria wa thitango cia wikinae DCI ni rugondereire wira-ini waruo. Masi Wandi wa Mureithi oimaga ikaro-ini kiu na ahunduka na riboti ino. My question to this Rere twerekeire kithurano kinene kia mwaka wa 2027 wabici ya thitango cia muingi ni tsakaite kuno guoko wira-ini uria yubigireire wa kuthitanga ateti na andu marigweta aria kaingi mekoraga magituhuko micemania-ini ikiuga wagi wa wira muiganu ni umwe wa maundu maria macungagiriria andu aya kwaga kuthitangwo. Senior politicians or senior public figures, it is not the DPP who fails to prosecute. It is the investigators who are not able to get whatever information or evidence they need to bring. Akibeana mubano wa kiregia tumire wabici ya thitango cia muingi kwaga kuthitanga uria wari munini wa President Rigathi Gachagua mbere ya kamiti ya bunge ya wiguano na wiganani wa mieke matura-ini Renson Ingonga ugite rubonge rwa uthuthuria wa ciiko cia wikinae DCI rutiabeire wabici ino wira muiganu wa kuthitanga Gachagua na uyu niguo koreto thina wao munene. And you must understand that you cannot allow the same person to investigate you and prosecute you. You'll be in trouble. That is why they said, let one person investigate, then go to another to look through. Do you have anything? Just the way I said, when the file of the former vice president or deputy president came to me, I looked at it and said, there's no evidence. Supposing the investigator was the one prosecuting. Ingonga erete abunge ati ugucenjio kwa mawatho no kubotithia rubonge rwa thitango cia muingi ugutabania wira wao na njira ya ubuthu amu ona muteti kana mundu uri igweta angituhuko na miari yake irarake muingi no nginya mebocie kuri DCI niguo mabeo wira muiganu wa uthuthuria niguo kuthitanga mundu ucio. In most cases these high profile people you'll find that when you want to get information, when the investigators want to get information either through the media or any other member of public who may be witnesses, they are not willing to give that evidence. Yeah, some of them they are not able to get. It's not the prosecution, it is the evidence collection that is a problem. Yeah. Rubonge rwa DPP rukoretwo ruyukiriro na njira nene ni kwaga gutacukiria ateti makinya ma watho na kumathitanga riria matuhuko ende rugite ni ruwibariirie kuruta wira uria rwathiriiro ugutari na muthutukanio otiga ni rukiaga mithingi ya gwika uguo. Ngiribotera Inooro TV debunge-ini ya bururi kaunti-ini ya Nairobi njitago Masi Wandi wa Mureithi. as because we are all in Kenya. Arimi a mucere kuma itora-ini ria Shobere Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ni macakaite kwaga guthondekwo gwa barabara iria igereire migunda-ini undu uria ukoretwo ari muhinga hari urimi wa mucere. Kuringana na arimi aya
no matitikithirie ngonia cia mucere kilomita 2 nginya barabara-ini kuria oikonia mararihio ciringi 300. Boni Wathuku atutumagira mohoro kuma kaunti ya Kirinyaga. Guthukanga gwa barabara iria ituikaniirie migunda-ini ya mucere mwena wa Cumbiri mwe kaunti-ini ya Kirinyaga ukoretwo ari muhinga munene kuri arimi na hari urimi wa mucere magitara hathara hindi iria maraumiria mucere wa kuma migunda-ini. Na kuringana na arimi a hindi ya magetha ma mucere maratitika ngonia ya mucere thabari ya makiria ma kilomita 3 kuma migunda-ini nginyagia barabara-ini kuona ati gutire ngari iretikira kuingira guku. Riu tukimire mucere no nginya tuheane kindu gitagwo kimbega anake makue marete baria nigetha riu nacio ngari cia ng'ombe ikue uguo kana ringi makue na tuli bagakuma 200 nginya 150. Marauga ati hari ikoni arimi a marariha ciringi 300 kumererio nginyagia barabara-ini indi no ni hathara kuri o kuona ati kimera giki kirari no kunderu wa magetha. Arimo tutikua ikuni ari kurua nuthu na ni 200 kuruta guku kumiria kuria na ringi no urute kuria utwariro kuria gwitu gicagi no urute kindu ciringi ta 500 na nikikoni yake muna nikinuthu nundu mbere ni anake ya meitu na ni mahinyiririka muno tondu nuona gutire bara rigu gikinya kuria gwitu nyumba tukorwo tuhinyiririkite muno. Na kwa ihinda ira barabara ici itikoretwo igithondekwo no gakorwo ari murigo munene ugitigirwo arimi aria makoretwo magitangika na mucere wao migunda-ini. No ukona we murimi ni urahinyiririka tondu tarigwo rimira turarimite turagire nginya mai no ndu ci tukarora ni uratuhinyiriria muno makiria ni undu ihinda-ini rere nginyagia ngunia ta ekera ndirarimite ndirakethete ngunia 4 cia mucere. Ngunia 4 cia mucere kuweka nene mithiria ndacoka ndamikirithia bataraisa na ndarimiro na tinganire mira ni temira ndaruta ndo ikundu kugithe to hathara. Na gutiganirio gwa barabara ici ni atongoria mwena uyu ni undu uria utigite arimi a hatikaini ya urimi utari na uguni. Na MC mamitu matiukaga ni twathuranie no matire moka gututhondekera barabara na mangituthondekera barabara no tuigue wega nigetha ona twari mai tukiinukagia at least kindu kimwe kiega no ri gutire kindu turona tondu tari nuona uria kurahania gutire mai ekemwe ni rouma ngunia 5 na no gucina na ngunia icio 5 ni irabatara ciumirio barabara okuria muma. Andu-ini ha Inooro TV kuma Cumbiri mwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku. Thengio muno Boni Wathuku ni riboti yo kuma kaunti ya Kirinyaga tukwamba gwikiria mwiroreri tugicokereria no ndikurehera ndeto kuma kuria Mbere North kuria mehariria marikireire ma ithurano nini cia muthi wa oke. Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance, freshness that inspires confidence. Niko na watoto 3. Wa kwanza Dishon Pandia kukula alisumbua. Shule ya kuli na pia nyumbani ya kuli. Ikafika anajaza chakula kwa mdomo inakuwa maji. Anajaza amizi na pia kukula shida, mtapanda nesters akilishwa akirudi. Kwa nyanyao amepelekwa. Kwa nyanyao kuna wajukuu wengi. Nyanya anapakulia kila mjukuu. Anamwambia ule mtu atakula nitampigia makofi. Unapata ni motivation. Nyanya yake au wajukuu, ndugu yake, kama si hao ingekuwa bado kazi ngumu. Nimekuja kujua effort ni jamii. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Hello? Abuhi wakwa. Ragia kama mogakwa. Niki wahora na thimo ya Purab. Niko kagukwira. No bere diary. Thogora British Fahari Homeschool ya Juja family. Ino athira kuya taito. Tondu ne kwendekanaga handu.
Mami, na niguo yumire na ihenya. Tondu na twarekia kuri hari, ndianinire ona wiki cigana ona. Sikaro nikurite gukura. Fahari Homes mena broti Juja Farm ofania 499,000 goko farade jaga muthiire kuhutha kwina mai thitima na mashukuru hora thimo 0704 000 oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7. Fahari Homes Matereveli Metakanyo. Veggie Organics, maguta maria matheretie makiri ma ngothi kumana na thundo, munyegerera, dark spot, ona mathina mange ma njuĩrĩ ta kwaga gũkũra. Rĩu nĩ makinyĩte Mwea Kirinyaga County, MTC Building first floor, kũng'ethera Nice Digital City. Nakuo Eldoret nĩ Quickmart first floor. Cera duka-inĩ ici kana ũhũre thimũ. Nairobi marĩ Ospa Mall first floor shop F12 na Naikuru nĩ Baraka Plaza first floor shop F2. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0769 507 696 kana 0740 157 504. Veggie Organics, ũkatũthondeke ngothi. Nienda premium mweno. Nienda premium original. Waneno premium ye sawa. Kora mwana ni kigege. Nienda premium original na ni akavagara. Ina premium yengi. Raha Premium Kavagara. Neo Premium Original. Aterere. Kaya he premium mwele kuweda premium original na ni akavagara. Shushu sichukue ingine kama si akavagara. Uguo niguo hokaga. Ungiaga gukorwo na Premium Original. Wedega premium original na ni akavagara. Ogo nduri na premium original. Jokaria pesa ciakwa. Nindi na premium yengi. Mabunjerie mamenye. Premium original neno ya Kavagara na yangano ni yenu. Raha Premium Kavagara, kwa raha ya familia. Ni wega andu mamenye ati mundu na alcoholism ni mundu murwaru. Ateithio na mundu murwaru angiteithio. Angikorwo guka wanyu ni anyuaga na baba wanyu ni anyuaga, wanyua ni gutwika hook. Murwa mwitu kora gwethumbura muno. Aruga arenda guikara na nie guku. Mararuire na tata na aroka. No nĩ ndamũtarĩria. Ino ni ati mbona ni ya muthuri wakwa ni wanyita. Ukumoke gũkũ ehandeire kila kindu ni kuya kila kindu. Wiganĩirie handu hamwe. No akinyire we. Ndo sasa fomu ya kushinda milioni na shangwe A25. Ukitumia Safaricom unapata nafasi ya kuwa mshindi popote ulipo. Nĩ wega tondu nĩ twacokereria tuthi na mbere na mohoro maya ma Inoro hwaĩ-inĩ. Meharĩria ma ithurano nini gĩcigo-inĩ bunge kĩa mbere ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Embu nĩ marĩkĩrĩire. Abitha mũrũgamĩrĩri wa ABC Hussein Marjan Hussein arauga nĩ iganĩire na mĩbango yothe hamwe na mĩbango ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra mĩhang'o ya gĩthurano nĩ yatwarithio na njĩra ya thayũ. Mwandĩki wa mohoro Mwangi wa Maina arĩ kaunti-inĩ ya Embu na nĩ atũharĩirie riboti ĩno. Maofitha a ngathĩ ya igũrũ komishoni-inĩ ya ithurano na mĩhaka marokete kaunti-inĩ ya Embu gũthũrima ũrĩa mĩhang'o ya gĩthurano kĩnini kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ kĩa mbere ya Rũgongo ĩratwarithio na mbere. Maofitha aya magitongorio ni afitha mũrũgamĩrĩri Hussein Marjan Hussein hamwe na commissioner Professor Francis Aduol mekinyĩtie gũkũ makĩria thutha wa ndeto kumbũka kwaya gũkorwo na njama irabangwo cia gũgathoga ũgitĩri mũthĩ wa gĩthurano. We expect that the security based on the issues that have been raised on the ground, they are going to beef up the security, and that's why we are very concerned about the issue of preparations for the by-election security. We wanted to know exactly what arrangements they had. IEBC yugĩte nĩ iganĩire na mĩbango yothe ya ũgitĩri ĩrĩa yarĩirwo nĩ honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno ya Embu. We have been assured that we should be able to hold elections on 27th of November under a peaceful environment. We are satisfied with what the security team has put in place for this purpose. Na nĩ twakorwo na mũcemanio wa security for the county na sub county
na mibango yothe ya security nĩ mĩega na no nyende kũria aikaria mbere north magetikira kumira niguo mathure mundu uria agakorwo akima-represent in the National Assembly, that is the member of National Assembly, na ithuĩ nĩ twĩharĩirie ta IBC go conduct free, fair and credible election. Urugari wa uteti uthiete na mbere kwambatira guku mbere ya Rugongo kuona nginya maabitha a borithi kuma kaunti iriganitie cia Meru na Tharaka Nithi nĩ magatumwo kuibaibia maabitha a borithi kuma Embu. We informed that there's going to be patrol teams. And teams even from the bordering county will also assist in terms of making sure that there is adequate security for the purpose of this by-election. Nothing is being left to chance. IEBC yugite mihango yothe riu nitirihetwo na kiria gietereirwo ni kunyagio kwa maratathi na indo cia gugakinyaniria githurano giki. Gicigo kia ubunge kia mbere ya Rugongo kiri na ceceni 134 cia wikia wa kura na aikia a kura 55,000. Ona wodi ithatu Ivorore, Mumiji na Nzawa na station ciothe cia mbere north ni 134 na ciothe idistributetwo in the three wodi cio ithatu. Na rĩrĩ maabitha aria maratabania githurano mari ihenya-inĩ ria gutigirira maundu mothe ni mathiĩte uria kubangĩtwo. IEBC yugite register ya iratathi ya aikia a kura ndikahuthika, indi mashini cia KIEMS nicio ikahuthika o tiga ciagire kuruta wira. Aikia a kura moritu gukeyumiria na njira nene kuona gutire mundu utakaheo mweke wa gushuka muti. By-election na by-election zingine zote tutatumia electronic identification. Ile sajili tuko nao pia ile ya physical, lakini hatutaitumia. Hiyo tutaitumia kama iwapo mitambo yote imeharibika, ambayo itakuwa ni ngumu sana. And I would wish to ask our voters, when you cast your vote, please accept to leave the polling stations, because that is the requirement of the law, so that we can be able to conduct our work in a professional and transparent manner. Githurano giki kia ubunge mbere ya Rugongo kiguciriirie arume kenda. Thutha wa meharĩrĩria mothe ma githurano mbere ya Rugongo gutirihwo, riu kiria gietereire ni kunyagio kwa maratathi na indo iria ikahuthika githurano-ini. Nao aikia a kura 55,000 magwe ceceni-inĩ itiganĩte gwĩthurĩra no gatagati wa hũranĩri kenda marenda atuĩke mũmbunge wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa mbere ya Rugongo. Ngiribotera Inoro TV ndĩ taũni-inĩ ya Siakago, gũkũ nĩ wodi-inĩ ya Nthawa. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Mwari wa nyina na uria wari Prime Minister wa tene Mutigaire Raila Odinga ni akuite. Beryl Achieng' Odinga akuire akiamukira urigiti thibitari-inĩ umwe gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Ndomereri ya gĩkuũ gĩake irekererio nĩ mwari wa nyina Ruth Odinga uria ugĩte Achieng' akoretwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ gwa kahinda karaya. Achieng' arakoretwo akiamukira urigiti thĩinĩ wa thibitari citiganĩte nginya kũrĩa Raila athondekagĩrwo atanahurũka bũrũri-inĩ wa India. Atiga ciana ithatũ nĩcio Ami Auma, Chizi na Taure. Hiyo ndio Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride this smart, ride this safe. Na Wigo. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. In the cancer fight, precision is power. RFH Radiotherapy uses advanced techniques like VMAT and IMRT to deliver a focused dose to cancer cells, protecting healthy tissue, reducing side effects, and speeding your recovery. See the target. Treat it with accuracy. RFH Radiotherapy. Destroy the disease. Muriega, njĩtagwo Peter Gichuki, Chairman Top Carers Kenya. Nĩoĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja
magurite migunda na Top Care. Undu uyu ukinyanire ni undu wa kwihokeka muno na kuheana taito na ihenya. Mafarabara goko Juja ni hindi marekirwo rami. Twina mugunda turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mweke ga kwĩgithia biacara-inĩ ya kwendia na gũkombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩa mũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩ bice wĩra-inĩ waku ona kana we diaspora wenyitithanie na Maridadi Investment Cooperative weyonagĩre kĩndũ o mweri tucerere wabici-inĩ citũ Regius Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Gwiraga wona waigwa wa macaria ukamenya ni mwago na waigwa mwago ukamenya ti kungi ni kwa Inoro TV. Tuthembanĩirie andu amwe ba tugakorwo kwanyu mweri 28 tukite gukungwira miaka 10 ya umemerekia ni inye muraugire tuke kwanyu ni Friday no Quiv Sound Station Lounge ateko Quiv Sound Station Lounge ndu wa rocio ngakurehera Mike Murimi wandana ya mukukuzu tugatumendeke ale Soba Junior ugangwe igwongerere ginya wacuka wa mucedo niĩ Joy wa Macharia ngakorwo kuo na niĩ ndĩgagĩkorwo kuo nĩ ũndũ wa mũtukanio mwaki gĩtagwo DJ Mark George Msapri and of course MC Jonato Gekonyore top shot koko nĩ Quiv Sound Station igũra kĩndũ kunda tũkenera mĩaka 10 wewe moya kũrathime see you then wacha irie baba nĩtũcemanie aririkana kũrĩa ndonire mwendwa wakwa mĩhang'o ya ithurano cia mũthĩ wa kana ĩrorete kũrĩkĩrĩra thengia wa mĩhĩnga ĩrĩa ĩgomeire mĩena ĩmwe ta kaunti ya Baringo ceceni imwe iria ibangĩtwo gũkahũrĩrwo kura nĩ igũmĩirwo nĩ mũiyũro wa maĩ thutha wa iria rĩa Baringo kũiyũra na kuna. Mwena wa Kasipul, kaunti ya Homa Bay, maafitha komishoni ya IBC marauga mĩhang'o yothe nĩrĩkĩte na kwĩna makĩria ma maafitha borithi 900 akũgacĩria ũgitĩri. No mbere ya riboti ĩyo ĩrehetwo nĩ Njenga wa Mbũi, reke twambe tũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa mbere ya rũgongo tũigue mĩario ya ũrĩa warĩ spika wa bunge ya bũrũri na mũnene wa watho na minista wa ũruti wa wĩra JB Muturi. Not be said to be a security operation. Better know there's not a security operation zone. So there's no justification whatsoever on earth for any police officers, security officials participating in the electoral process, providing security, to come in disguise. We need to know, yes, we see this as a police officer, this is an administration police officer in uniform. There is no, you know, DCI, they are called DCI, they are called investigating officers, criminal investigation officers. There is no crime that is being committed. If any that is committed, the normal police officers will deal with it.
And we don't expect that there will be any need for any DCI officers to come and manga around. Okay, Party Leader, what proof do you have for these allegations, number one? Number two, there were allegations and claims by Deputy President Professor Kindiki when he was completing his rally that you in the United Opposition are planning to cause chaos because of panic on Thursday. Very well, you know, I don't like responding a lot to what Kindiki says because Kindiki is fairly inexperienced in matters politics. You know, he's excited about his position. And when he comes around here hopping around in choppers, he thinks that is politics. We are on the ground ourselves campaigning. Yeah, we've been campaigning here. He can do whatever he says. And it is not in the interest of the United Opposition to actually have goons, because we know our candidate is poised to win this seat, hands down. So there's really no need and no plans by the United Opposition to have goons. What we are asking the IEBC through the IG to do is to ensure that there is sufficient security so that voters can vote without any fear of intimidation or threats, which we know for a fact. And when we say we have this information, we are not just second guessing. We know, in fact, I specifically stated that the 50 have been sourced from around Nashu area in Kikuyu constituency. We know that much, those kind of details. So we know, but we have also told our people, we do not want strangers purporting to be security agents here. Ucio ni uria wari munene wa watho JB Muturi akiri uhoro wa githurano kia kuria mbere ya rugongo kiria gigatafanio hamwe na ithurano ingi nini kundu gutiganite muthenya wa kana kiumia giki. Ucio niwe watutirihira mohoro maya ma Inoro hwaini. Riboti ya Njaga wa Wambui ikonie mehariria maithurano kuria kungi ni tukorwo nayo mohoro-ini maitu ma thaa 3 cia utuku, na hindi ni turikorwo na mugeni Liz Muthoni wa Mbugua kuma kuria Kenyona, niwe munini wa munene wa aria aingi thiini wa kaunti ya Murang'a, tukirora uhoro wa gahiha hindi ya campaign na hindi ya ithurano. Liz Wangari ni ucio murona keria na moko, jetagwo Kamau wa Kang'ethe na titaguku kumago.